Niĩ no ndĩmwandĩkire. Nĩ kũ wathire Waititũ? Ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya icanjama cia kiumia tũrambĩrĩria na kũrĩa kaunti ya Kiambu no kamũiria tũthiĩte na mbere cũcũ nĩ ekwendaga gũtũinĩra rwĩmbo. Cũcũ, ngũgũthingata. Na tũkĩaria ciĩgiĩ Kiambu kiumia gĩkĩ mwena wa Wangigĩ na Ruiru no njohi iraitagwo. No ona magĩitaga njohi amwe maroya kanya gaka kwĩnyotora ta mwanake ũyũ, arĩa angĩ magĩita we arohĩga o ta warubũkũ, o magĩita njohi we no soda areyoagĩra akĩnyuagĩra ona arethamba nayo nginya mũtwe. Bũrũri nĩ ũgũthira, cũthĩrĩria muone, ciana citũ nĩ igũthira, ndũragana mahoya hoyagĩra njohi ĩthi, cũthĩrĩria muone, anake nĩ mathirire nĩ njohi. No haha he mũthuri ũtakenetio nĩ ndeto ĩno ona hanini, atĩ ũhũthagĩra mbia ciaũ. Nĩ hũthĩraga mbia ciakwa. Ĩĩ, ĩĩ. Nona, nona, hiyo kasomba. Hiyo kasomba. Imekuwa total total disaster. Total disaster. I'm capable. We. Mtu kama huyo ni bure kabisa, anahitaji kutwagwa makofi. Jirani wenye ugomvi ni walevi, jirani walalamikao ni walevi. Angĩkorwo imwe cia njohi ici irĩ thutha wakwa nĩ ikoretwo ikĩendio thĩinĩ wa irabu gũkũ bũrũri-inĩ, harĩ na ũhotekeku atĩ mũkenya wa kawaida akoretwo akĩnyua thubu akoretwo akĩnyua thumu akĩhenia nĩ gwĩkenia arekenia. Huna maana wewe, ni binadamu ya mavi ya kuku. Tũgĩtigana na ciĩgiĩ ũrebi, nyambe ngũtware nginyagia kũrĩa gĩcũa-inĩ. Mwenyezi Mungu. Sibi. Sibi. Ndio. Maliza hizo hoho. Nakuo gũkũ mũthuri ũyũ ũrona haha aranyitirwo akĩiya iratũ, nake mwene iratũ aramenya ndekũmũhũra ona kana hihi amwĩtĩre maabithaa a borithi, na ndawa yake ĩrarĩ arĩe biribiri ici ici ũrona anyitĩte na guoko, na arĩkia ainũke. Maliza. Wewe ukimaliza wenda. Hakuna shida. Meza, meza hoho. Zishikilie tamu. Kuma Mambatha ngũtwario nginyagia kaunti ya Nyeri, na gũkũ tũracemania na Jeremani wa taxi, ũmwe wa mashabiki arĩa me ngumo mũno. No kuma athuri mambĩrĩrie kũhũrwo nĩ atumia ao mwena ũyũ, we ambĩrĩirie kwĩrĩra. Nĩkĩ hihi Jeremani? Kũrũmarũma nĩ nũmanũmaga. Reke ngwĩre aigue gũkũ Nyeri nĩ kwanjia kũhiũha rĩngĩ. Ũkeragwo atĩ anga kũrĩ andũ angĩ ũigua atĩ kinya kũu nĩ twahũrwo nĩ atumia. Rĩu ndauga ngũrĩa biũ niĩ njikare ndĩ conjo. Tondũ ona ndĩkĩrĩ o nake. Ndũĩ ndũngĩmenya rũciũ ũgathiĩ atĩa. Ahota ũkaigua nawe karati ndũrĩ. Thĩ ndũigue na haha ũguo ngĩmuroko harĩ warũmirwo karati agĩtigio nyanya. Kana ndauga no gũkũ Nyeri. Na ngĩrĩkia ũcũ atĩ nĩkĩĩ kĩrathiaga na mbere. Tũtirakoma nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra cibũ, agũkora kana wĩ mũkũrũ ta rĩu ũguo mũranyona hana niĩ, aranjĩrire ndĩ cenecene nyingĩ, cenecene nyingĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV icanjama cia kiumia, njĩtagwo Njenga wa Mbui. Nĩ kũ wathire Waititũ?